Yes, kama hatiri ndogi ni gucokereria no githine Charles Wangodu arajire guku. Iriwe guku. Neguo. Karibu sana. Huko na Jeremy Damarezire. Guku. Ni wega. Me karibu sana. Wote wako huku. Ni andu kimono moke tare mubite nja wa bururi ere mukoragwo na kuria diaspora ri. Karibuni sana. Thikereria imwegue uria magatheti mo muthi maroiga ne hinda ria kumuramura gatheti tukwambiriria na gatheti ya Daily Nation. Iratwira ikuo barabara-ini citu. Barabara citu ituikite highway cia gikuo Kamau. Mwaka uyu wa 2025 ugethi guthira nigukwite andu aingi muno mitino-ini ya barabara ukiringithania na mwaka uria ungi wa 2024 na kuri ona guoya atiriri turorete mambura ri turorete thiguku na Ngai ateithie ikuo cia hota kuongerereka tondu niki tondu mutwarithirie witu wa ngari barabara-ini ni moru muno no thirikari ni ironeka he makinya iratacukia tareke twambe turore niki kiricungagiriria mitino coke tuone thirikari ireka atia wa mbere kire kiratuika atiriri he kindu witao human error mahitia ma matereba yani wakorwo ti mahitia ma kindu kingi ni ndereba wahitia ona kana muthii wa maguru ni muhitia ma mundu ya ni mahitia ma mundu we barabara muthii mutwarithia wa ngari muhuthiri yani muhuthiri wa barabara gitumi kiu kingi na ni ngwamba kurugamia uhoro uyu ni uhoro wigie gukerura andu gukerura mundu acoka atwarithia ngari ni mahitia na nimo maratuma andu aingi makue na kuma muthi ni ndarugamia uhoro wa gukerura angikorwo wi ngogoyo-ini mundu andu akwa ngogoyo ni twarugamia gukerura kuma muthi tondu gukerura kuratuika ni kumwe gwa kuria kuroraga andu barabara hai undu ucio ngene kiro kiretwo reckless overtaking mundu ku overtake ngari kuhituka ngari iria ingi utari na kihariro wonaga mundu enda kuhituka mucibi njigua ugitwa mucibi ngari ta mugwanja hamwe ni kurathie ihenya riu ni ria guthie nako speed ino mundu akwa agithie ko by the way ni ndamenya undu ucio ngene kwa kurumirira riri signs ifau iria ciko barabara-ini handikitwo hena bump hakerwo hau hena kona hakerwo hau thie kahora hakerwo hau tiga gwikira free ni rwagera nyoka acha die dagera ile gera farfara nyoka nginya gikundu kugiritio gwitagwo free wheeling kana gwikira free gitumi kiu kingi ni hihi mahitia ma ngari guthuka na no ti maingi muno ti maingi nyingi ici maya marori maya maritu njorogeri kuratuika magikuruka muikuruko-ini ri maingi ni mateaga mwerekera na muno ni tondu wa kura kwa bureki riu thirikari ireka atia kuri muthenya wira ni kurari na mucemani uretwo crisis meeting mucemani wa hinahi uri urarehire hamwe National Council on the Administration of Justice ni ofisia etagwo riri etagwo ombudsman macemania ni marahitukiria maundu maria meguteithiriria bururi uyu maithori maya ma ikuo cia barabara mathirathire wa mbere ni gukurekererio magoti ma hau nigetha wanyitikana ukiuna mawatho ma barabara ugitwarithia ngari o uguo tari na kihariro hena magoti mari gutuagira hau angoro ni ukaheo faini hau tiutindo gitwara tigoti-ini wa kere ni gukuongererwa road block di togo cieta tena gikuno na gikone moe ni cikuongererwo kundu kuingi gucoka ni kuri korwo na thigari nyingi cina nduthi cia guthikirora uria turatwarithia ngari barabara koguo ni urirugamagio ni muthigari wina nduthi handu o hothe angiona nduratwarithia mutoko ucio wega andu anduthi ona matigotigwo na thutha ni wekumurikwo muno na ni mariroragwo tondu na andu anduthi ni kuratuika amwe ti othe amwe ni auni watho echamani wawetagwo wate gicira gicira andu akwa nduthi ni mukurorwo muno kwatika kwina crackdown on motorbikes violating traffic laws nigo gutumwo thigari cia kurwa na ungumania barabara-ini ciothe nene na barabara nene Kenya ri ni ci highway nigetha thigari icio ikarora matereba maria marahaka borithi no nginya turuwe na corruption tondu corruption nayo ni iracangira mitino mingi barabara wa gatano nigo gukorwo na ambulance ni cio tunyaga nigetha riria mutino wekika ri riria mbuya uguo barabara ri hagakorwo na ambulance cikuoya andu imatengeretie thibitari tiga ni haria tutoi haria mutino kuhanika ri ni kwagi gukoragwo na ambulances barabara-ini citu major highways na ni njiguaga uru muno tondu guku Kenya ni ta tutoyaga muoyo wa mundu tari andu no ni andu ngirinya we na 600 acio ni andu ingi muno ni gukorwo na namba ya kuhura etari marihi in case wone ngari ratwarithio uru kana mutino wikike barabara na mbere uri huraga na ndukurihio nake kuhura ni 999 yetawo 99 911 911 kana 112 wa mugwanja ni ati ni gukurorwo andu ni meguthomithio maundu maingi muno megi uhoro wa
umenyereri na uigirĩrĩki barabara-inĩ tuthomithio tondu Kamau ke ngũrie he bata ihenya rĩrĩ andũ makoragwo narĩo ri nĩ rĩa gũthiĩ nako ta nĩ tũthiĩ tũnyitithanie ndeto icio na cie page 7 cia mũtino ũyũ wahutia mũteti ũgwĩtwo Cyrus Njirongo kuringana na andũ arĩa mamukuhĩrĩirie sources Kĩgatha Njuge na ũyũ nĩ araugire ndakagwetwo rĩtwa tondũ araria maũndũ sensitive nĩ atĩ kũrĩ mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ Thursday evening Njirongo arĩ Nairobi na arĩ na mũrata mũrata ũrĩa Njirongo acokire gũthiĩ kũmũdrop kũrĩa Naivasha to drop her no nĩ mũtumia okay tondũ araiga atĩrĩrĩ nĩonire kwari thaa 7:30 cia ũtukũ nĩonire ngari ya Mercedes ya white yarũgama handũ na mũtumia akiuma na gĩthũngũ kuma ngari gĩtagwo disembark mutumia agicuka ngari kuna gĩthũngũ nĩ kiugo gĩtagwo atĩa ku disembark acuka ngari rĩ Njirongo aikarĩte haha mbere ha ndereba mutumia ũcio kũrerwo atĩrĩ kana mutumia ũcio a woman from front passenger seat nĩgetha tukahana ũrĩa ndeto irĩ haya tugathi na mbere na kwirwo atiriri mutumia acuka ngari ri Njirongo agitwarithia mutoka arorete runa Nairobi aumite na Naivasha ni athire akirugama handu ginywerero-ini kia maguta na mwendia wa maguta ni akimuonire kwari thaa 8 na dakika 15 guo cio tuko kuringana na mwendia wa maguta wa fetureretwo Eagle ikoragwo haria Karai na arikia akiuma hau ha maguta niguo no ndanyure maguta ya akigaruruka rimwe arorete highway ukiuma petrol station ni Njoroge ri he kabara kanini gakoragwo ho nigetha uingire highway riu Njirongo athi aumire kinyũrũ-inĩ kia maguta akinyĩrĩrie ngari maguta niguo gathĩti roiga agerete wrong side no nyita akinyĩrĩirie maguta biũ ndanyure maguta no omire petrol station akinyĩrĩirie agerete wrong side takatamba tunyite wega agicamania na bathi hena information ira very crucial haha twatuĩka atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ũyũ wa mbere athite kũiga mũndũ ũngĩ haria mũkawa-inĩ ũmwe haria Nakuru highway etiguo na akiona na when I checked who the driver was I saw it was Mr. Njirongo and he spoke briefly with the woman for less than a minute and then drove off thida agicoka ruo kana Nairobi koguo ewika ngari-inĩ nathi anywa maguta athi ha maguta ndanyuire akanita kũhũrwo thimũ kana etwo hau ha maguta ri petrol-inĩ ri niguo ngugaga ri nĩ anyita barabara riu ĩrĩa tagĩrĩire na kinyĩrĩria maguta bathi ya Climax nayo ri ĩno yũkĩte yumĩte na Nairobi ĩgĩthiĩ na Naikuru makĩgũthana na warĩ mũtino mũritũ mũno tondũ ngari ĩno Mercedes nĩ yatindĩkirwo nĩ bathi mita cigana ũna riu nĩguo andũ magĩkire atĩa mũndũ mwarauga nĩwe wahotire gũkinya hau mũndũ wa maguta arĩ akĩgeri kũrũgamia ngari iria irahĩtũka nĩ arũgamire kĩrori kĩmwe gĩkĩraga kũrũgama no henge yarũgamire na nĩguo makĩonire haya ĩtio rĩuma haha nĩeka atĩa nĩakuga rĩu mamuonire omithĩrĩirio hau na mũtwe no thakame na nĩwe gakuga atĩrĩrĩ ũyũ aingĩra first responder nĩ araiga atĩrĩrĩ when we arrived ĩrĩa makinyire mbere I saw some female items on the back seat akinya hau ngari-inĩ ĩyo rĩa mbere nĩ arorire gĩtĩ gĩa thutha kĩa Mercedes ĩyo na akiona indo cia mũtumia nĩonire nginya mindira earrings rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ reke tũrore timeline kwenda maroria atĩrĩrĩ kwĩna andũ maraiga ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ makona gĩkuũ gĩkĩ tatarĩ gĩkuũ gĩa kawaida tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Thursday nĩgetha Thursday thaa 5 cia ũtukũ rĩ Njirongo nĩonekire ena arata ake gũkũ Nairobi na icoka kioneka mũkawa ũmwe gũkũ nginya thaa 5 cia ũtukũ kũringana na borithi ciakinya thaa 11 ciakinya thaa 5 cia ũtukũ rĩ nĩaimire Nairobi na ngari yake athiĩte accompanied by a female friend magĩthiĩ Naivasha na ũndũ ũcio nĩ ũrakonfirmwo thaa 7:30 cia ũtukũ rĩ Friday rĩ bodaboda rider kũrĩa Naivasha akiuga atĩ nĩonire Mr. Njirongo arũgama mũkawa ũmwe wĩ hakuhĩ gatagatĩ ka Nairobi Nakuru highway harĩa mũtumia aimire ngari-inĩ gĩtĩ kĩa mbere na makĩaria hanini agicoka Njirongo agicoka taracoka na Nairobi shortly afterwards niguo wakorwo watarĩria wega Kamau atĩ motorist magĩikũrũka Nairobi rĩ monire Mr. Njirongo apakĩte ngari yake agicoka ningĩ tarĩ thimũ tarĩ kũmatua niguo niguo maraigai nĩ gũthugumaga bara-inĩ nĩ gũthuguma igua ni taigua kainake tondũ igua atakĩrĩ mahĩtia Mr. Njirongo packed to carry a call of nature yeah
agicoka agithii na mbere na thabari ene ikinya thaa nyanya na kuota cio tukuri Jirongo agithie hau ajira petrol station iyo ihari akarai andingi mamioita Igo akiingira hau from the opposite direction akihituka bombo cia maguta atekurugama akihura yuta na agicoka haya koguo hau niho egarurire petrol station ini agikinyereria mwena uria agerete wrong side kuratuka ati ni kurecirerio hini ari na mucinga no thigari cia kinya hau itionire mucinga pistol koguo ri ni megukorwo magikwa thuthuria makiria gukimenya kiria no he hangi kwenda gucokia hanini tu family ya dereva wa bathi etagwo Titus Kamau ndeto iria Kamau aheire borithi no cio andu acio the mahete borithi iratwarana okay tondu arauga we onire ngari ya Jirongo onire Mercedes o rimwe no ndakiyo no uratwari onire ngari o rimwe yukite mwena wake makiguthana niguo gwacokire ukimenya kathutha-ini ni Jirongo kwamenyekanire atia ni Jirongo thigari cioka ri marora ngari ni monire ibande maona ibande cigikimera uyu ni Jirongo family ya Jirongo iroiga atiriri ikuhuthira 3 pathologists who will jointly conduct the post-mortem, one appointed by the family, other representing Mr. Jirongo's clan, and a government pathologist on behalf of the state. Nigetha kumenyeke akuire ni undu wake. Nitathie page 6 niko natuhutie. Thirikari ni rajiririe kigina kana president William Ruto ni rajiririe kigina kirero atiriri ati ni gya gutuma bũrũri wa Kenya ukinyanĩrie ikĩro cia mabũrũri maria mathiĩte na mbere kana maria matongu muno nĩguo metagwo first world marathondekire kigina kirenda gicaririo mbia ginya gikinyie trilioni 5 na nĩ igĩna igĩrĩ kimwe kiretwo National Infrastructure Fund NIF na kiu kingi kiretwo Sovereign Wealth Fund ũhoro ũcio nĩ marahĩtũkirie mũthenya wa ira marĩ kũrĩa ndundu-inĩ ya minister andũ arĩa marahũrana andũ acio maraiga atĩrĩrĩ it's a misplaced priority. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe arĩa marauga atĩrĩrĩ ihenya rĩu nĩ rĩakĩ rĩa kwambĩrĩria igĩna icio rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihenya rĩakĩ rĩrĩ ta rĩu thirikari nĩ ĩrangiginyana mũno kwandĩka arimũ 20,000 kũrĩa kwa junior school etiguo yaugite ekumandika permanent and pensionable riu ninge kuratukire makandikwo aga mwaka uyu Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro akauga atiriri twanaka barabara Kenya kwetukira magoti why he questioned why the government is rushing the National Infrastructure Fund when it has constructed less than 1,500 kilometers of road since taking office. Bakerwa atiriri njiria kera thirikari atiriri abe mu focus na gukuria utonga wa bururi maundu mangi mothe ni mekwirehe ta uria Mwai wa Kibaki ekire president ambire agikuria utonga wa bururi nigetha ona muone moraramia gwa kuoya magoti ta ru ndona hatukirwa ati kigina kiu kiretwo National Infrastructure Fund it will be a limited liability company ichi ni ngoria governor Mheshimiwa Kabogoka giritugo no hena maundu mangi tungiahutia thirikari raugire igwika ta riu kigina kiu ni gigwaka riri reri ino ya Naivasha thie nginya Githumo icoke ni tugwaka Nairobi Railway City Central Station ni tugwaka demu 200 to demu tonini 200 twa mai ma kurima demu nene 50 ndikana he imwe ya nakwe karika he demu 50 igwakwo nigetha kuria matura-ini andu mone mai ma kurima na tugacirie uhoro wigie kugia na irio nyingi. I have a question Kamau. Oria wira ucio wothe ukurutwo na trilioni cigana? 5 trilioni 5 nicio irethwo twina thirĩ wa trilioni cigana? 10 ciekire ate icio ni woria kiuria kiega aiko trilioni 5 no cieke ta cokera ringi ate neke thirikari enda gwika ni maundu maingi taiga mamwe manene 50 megadams 200 mini dams over 1,000 micro dams nigetha twote kurima na mai eka milioni 2,500 kuria matura-ini inacio barabara kilomita 2,500 cia duo kilomita stari cia duo 28,000 kunenehia kana gutambia SGR ithie nginya Maraba guthondeka muberethi wa gukua maguta guthondeka airport ciothe na guthondeka port ya Mombasa na port ya Lamu. Yani that is 5 trillion. So meaning kai besa cia na kiura nyingi atia Kenya. Tondu ikoro 5 trillion ithano no cithagarwarie bururi nginya uhane ta Singapore. Trillion ici 11 tukombete kana 10 tukombete ri.
kama niwe yuria nduka niwe yuria godeyuria ndayuria tuthie page 8 nä ndona må thuri å gwä two rå kå å nä CS wa å ruti wa mwä ra wa må ingä mena gavana wa kå ndå gwä tagwo Embu å gwä two Cecily Mbarire nä kä gwathiä aya marä rä rä marauga atä rä rä Mount Kenya East nä gwä tindia Mount Kenya ya irathiro nä kweherera Mount Kenya West Mount Kenya West Njoroge nä Laikipia Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua na Naikuru icio nicio cietagwo Mount Kenya West andå a East rä nä Meru Embu na Tharaka Nithi county icio ithatu marauga Nyongi nä gimaraga nä mwahanie tarä inyuä big brother inyuä må tirekaga twä twä re matua maitå nä mwendaga gå tå dominate nä må makuä te wana matukå maingä ibetheke nä gä kä rä a kä gä kå yå nä må makuä te wana matukå maingä na rä u Nyongi nä gimarä te nä mekå gä na må rå gamo wao wa kä å teti to protect their economic interests na nä tå gå coka tå gayanie mountain if we must Mount Kenya will stand alone kundu kuu waigwa gugitwo East na West ko gya kinya nitwo kugayana ri ithuĩ Mount Kenya East no twĩrigĩrie na nĩ ithuĩ Meru Embu na Tharaka Nithi no twĩrigĩrie mĩario ĩraririo nĩ CS Ruku akĩrĩkia koiga kamero thiri governor Mbarire wa Embu arakoya na nĩ ndĩta governor Mbarire by the way agĩkoya mũtongoria tarĩ ndona ngane Mbarire nĩ ndĩmuonete ndacemania nake governor Mbarire aroya arauga I want to echo the words of CS Ruku nĩ ngwĩtĩkania na mĩario ya mũruna wakwa gwĩtwo CS Ruku if need be aikoro no nginya as Mount Kenya East we shall chart our own political path moving forward ithuĩ tandũ wa Mount Kenya ya ithũĩro ya irathĩro nĩ tũgwe no twĩbangĩre kaũndũ gaitũ tũkorwo na mũtaratara witũ wa maũndũ maitũ marĩa maraguna mabataro maitũ ithuĩ kĩũmbe yes we will not kururera we will not be dragged into politics that do not serve our people tutigwĩtĩkĩra kũingĩrio mũtondo-inĩ wa siasa citaraguna atongo andũ aitũ tondũ kwa matukũ maingĩ twanakuo wana andũ a Meru Embu na Tharaka Nithi nĩ matũra maya mangĩ ma kĩrĩma atĩ twĩragwo kĩrĩma kĩrathiĩ ũna ithuĩ tũtiũragio we have been playing second fiddle as those in the west call the shots and enjoy the lages inyuĩ mũgakenerera mũrĩage harĩa hanoru kahũtĩro harĩa gĩthũri no nao mũkamaneaga marauga ihinda nĩ ikinyu Nyongi nĩ gimarĩte megũthiĩ na njĩra ciao kĩũteti hau hegũthiĩ atĩa rĩu hegũthiĩ ũguo maroiga megũthiĩ na njĩra ciao kĩũteti na ũngĩrora nĩ ũgũkora group ĩyo nĩyo ĩna deputy president tarĩu nĩ maraiga atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na kaũndũ ka rĩrĩ atĩ tene rĩ atĩ atongoria ao nĩ meheragio thirikari-inĩ tarĩ o ũguo tondũ tarĩu ũngĩrora rĩ nĩwarikana hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩonekete mũno na no nĩacokire kũrumio nĩ andũ a East hĩndĩ eheririe Mũthaũra from public service nĩwanyita hĩndĩ no rĩu Kĩbakĩ okaga kũrĩkĩria tamu yake haya nĩwarikana Mũthaũra agĩbutwo wĩra na wĩra wake ũkĩheo mũndũ gwĩtwo Francis Kimemia wa Nyandarua kandũ kau nĩkararakirie andũ acio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ Mr. Kiraito Murungi and the late David Mwiraria, also from Meru, held pride of the place in Kibaki's government. Betama ministers, they were eventually suspended and returned towards the end of Kibaki's term. Nanyita hii kaundu kau ri gati ka makenia kaundu kau ni kamaturaga tondu marauga marutu acio ri wira wa heagwa andu ana guku kwaheirwo mathakarua ni wa Kirinyaga wira wa constitution affairs tondu wari wa Kiraito ukiheo karua mathakarua mucimo ni wa Mount Kenya West wira wa ukiheanwo wira Kimunya kuma Nyandarua wira ũrĩa wa mwĩraria wa minister wa Kĩgĩna Kimunya ni wa Mount Kenya West ukiheo Uhuru wa Kenyatta kuma Kiambu kuria Treasury acio ni andu a West no makauga ũngĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ president ũrĩa wĩkwo William Ruto nĩ ageretie ku balance ũhoro tondu nĩ ahete ma CS erĩ ni wira kuma mwena ũcio wa Mount Kenya East na deputy president na mwene acio ni riri Mr. Eric Muga ni mwakoratika ni wa Meru kana ni Mũmeru kũringana na ngathĩti yandĩkĩte na akoragwo akĩrora ũhoro wa maĩ na ũtheru na rĩu ũyũ CS Ruku na deputy president Professor Kindiki kuma Mount Kenya West president Ruto aya nĩ wahete wira Mutahi wa Kagwe ũcio ni wa Nyeri William Kabogo ũcio ni wa Kiambu Lee Kenyanjui ni wa Naikuru Alice Wahome no wa Murang'a ugo ri county ya Gĩkũyũ tarĩ thirikari matana gĩkĩra rĩrĩ wa tourism
to Rebecca Miano Miano toko hi ni mwaniki Miano gucia no wala Laikipia no wala Laikipia yo ni East no no na gutire county ya Mugi ko ni West Laikipia ni West kana gitaro ni East Laikipia iratarwo riri ni West Eni. Laikipia ni West. Yes. Ndauga atire Njoroge. Gutire county ya Gikuyu itari na waziri. Kabogano wa Kiambu. Mutahino wa Nyeri. Nyandarua ni no. Miano. Naikuru ri Kenya Njui. Murang'a ni Alice Wahome. Kirinyaga ni kuri. Haya. Kirinyaga by the way Kirinyaga gutire CS. Tareke ni ndirikane. Haya. Ebu kwena Ruku. Darakani liko na deputy president Kindiki. Na kudugo kwena Eric Muga. Netothie page 10. Page aruto arĩa marekire kigeranio gĩa KJSEA ri ndirendia kuria aingĩ nĩ marathie mena kacira ga gucenjia kĩrĩa mangĩenda gwĩka tondũ urathie ugakora nĩ wahĩtũka kigeranio na nĩ wahĩtũka mathako rĩu urarigwo gwĩka atia nĩ tũraigĩtie guo mũthenya wa ira nĩ makaheo ciumia igĩrĩ cia kwaranĩria na aciari kwaranĩria na mũmũreri ona mwarimũ kuona nĩ kĩ mwana angĩcenjia no nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ wĩ mũciari rĩ ndũgacagũrĩre mwana reke mwana atongorio nĩ kĩndũ kĩretwo strength and passion we no mũtare mwaranĩrie no ũrore atĩrĩrĩ strength ciake gĩthomo-inĩ ci mwena ũrĩkũ passion nĩ kĩndũ mũndũ endete githĩ tiguo ndũgathiĩ kwĩra mwana atuĩke kĩna na ngoro-inĩ yake ndendete ũguo nĩ mekũheo ciumia igĩrĩ cia mũndũ kwenda gũcenjia no acenjie tahe mũthuri wetwo Daniel Omolo nĩ accountant araiga we nĩ arara ndanakena aigua kairitu gake karenda kurora ũrĩa ekaga kũrũmĩrĩra ũrĩa ekaga tondũ araigaga atĩrĩrĩ niĩ ingĩrerire kana gakwa gakorwo kana kairitu gakwa gakorwo ge free guthura kĩrĩa kangĩenda gwĩka gatekũrora kĩ nĩ kĩndireka tondũ nĩ njũĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndĩraruta rĩ artificial intelligence is catching up with the world kama no amenya maira mamwe ũrĩthiaga ũkera ũrĩthiaga ũgeka kera AI ta thondekera mathabu ma kambuni igaguthondekera na maira mamwe ma accountant mahota guthira naigua rĩa raiga taigua rĩa raiga I wanted her to be free and independent to choose another career pathway and not what I'm doing. I know the field I am in. Artificial intelligence is catching up with the world, but she is insisting that she want to pursue my career. More so, she is very good in mathematics. No anyita kama no AI ni na itheru. AI ona no thigwe ithondekete nginya kana andũ arĩa marathondeka maũndũ ma technology no igwe mathondekete nginya ka robot kariukaga haha na gatirarĩhwo gagoka haha gagathoma news kana gakamuramura ngathĩti haya gakamuramura gakagoka ora karame muramura gakiraga mwiroreri nĩ ithuĩ ndakaumenya gatirarĩhwo wakandĩka mũkawa Edo karahĩtũkĩra kũ twĩkũ ũtangĩkahũra gatirĩ na rĩrĩ gatirĩ na muoyo tekinoronjĩ gakĩra mũndũ I agree but reke ngwĩre wĩra wa mũndũ AI na nĩ ngwenda rĩmwe na nĩ gũikaranga ĩngĩgakĩra mũndũ nĩ ngũcaria mũtaaramu wa maũndũ ma AI in future twanjie gũthomithia andũ maũndũ mamwe twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtwarana na ũrĩa kũrathiĩ haya rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ you can advise a learner no ũteithie gũtaara mũthomi you cannot decide for them no ndũngĩmũtuĩra matua ma kĩrĩa kwenda gwĩka tũthiĩ page 11 nĩ mũirĩtu ũrĩa ũretwo Trufena Muthoni mũthenya wa ira nĩ aretirwo kũrĩa thingira wa iregi wa Nairobi na aratugwo nĩ President William Ruto thutha wa kũgĩa na ngoga ya kĩmabũrũri ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 atekũũrekia ni kama kĩrĩtu gakatirarĩaga kĩrĩtu gaka gatira komaga no nĩ gakoretwo gaka practice kajirie miaka 17 kena kĩndũ 22 kwa nĩ miaka 5 akoretwo agĩkondu nanyita arauga atĩrĩrĩ irio cia mũico arĩire kiumia na arĩire noodles na itumbĩ haya icio nĩcio arĩire agĩcoka rũcinĩ rwa Jumatatũ akĩnyua cai gĩkombe nuthu agĩthiĩ kũhĩmbĩria mũtĩ ũcio nĩ andũ nĩ maroragia ciũria ici tondũ karoragia atĩrĩrĩ ndũraigua nginya gũthi kĩoro karaugire atĩrĩrĩ during the 3 days hĩndĩ ĩyo ya matukũ macio atatũ I did not feel hunger ndarahũtaga thirst kunyota or even the urge to use the bathroom ona kana kwenda gũthi gwĩthamba everything was controlled by the mind nĩ meciria ũguo maũndũ maingĩ nĩ meciria no nĩmo makontrora ũrĩa tũra behave etigwa tondũ nona yani weciria gwĩthamba nĩguo gũthi gwĩthamba weciria
haya no rore kaundu he karekire nyambe gutini hanini karacaririe maracaririe muti wa palm muti wa munathi wetwa munathi palm tree ni kindu ni mukindu tondu it is comfortable to hug and free of ants undu riagwo ni ndukoragwo na tondu taruta njira kungiukathura kuna thigiri na thambo arafu ri agacoka akatuika atiriri ndu wa burari ndangirikirire nguo nditu nikio arachuzire riri nguo igwitwo riri furana ya gutumwo na over a black sweatshirt na blue sweatpants na Crocs. Haya goria ri mwiritu uyo Trufe na Muthoni na congratulations arekire oni tondu wake arendaga riri kuringana nake arendaga riri gutuma andu matuike aware uhoro wa miti na uhoro wa kumenyerera maria maturigiceirie ni aratugirwo ni president ni tondu wake ogi yake araheo HSC. Gatheti no Njoroge ndiri no ndungi tuthii turorete iyo ni thaa imwe rucine iyo turekana hena kaundu kangi tungikate turekana gwika undu ugithi gatagati ka gatheti Kamauri hena murimu uragia a Kenya aingi muno na makiria atumia kindu kiretwo fibroids ungirora gatagati atumia ngi makoretwo makigia fibroids na nitumaga na korati kama mama ndo maria matumaga atumia mekore na fibroids na ringi matiramenya rire kitatikire ha mutumia tondu ngo taririo wega muno wa mbere angikorona heavy and sometimes prolonged menstrual bleeding hindi arona kaida ka mweri ri gakorwo ge karaihu na ge kaingi agacoka akaiguaga ena maundu ma gutuma igue mutu kimuria agakorwo ni araigua guthiurura niyo dizziness na palpitation kuigua ngoro ikihura muno undu cio ngene kuigua ta nda yaku nyimbu na undu cio ngene kitwa dysmenorrhea ni ndaragerio ni mundu gwitwo ndagitari ngecu dysmenorrhea ni painful periods kana menstrual cramps mokema ya gutuma mundu agie na fibroids ni uhoro wa genetics uria ciaritwo na kuria iyo ndungeta go control iwe ngene kindu kiretwo low vitamin D adipose tissue where estrogen is stored na kindu kingi ugacoka kaigua atiriri can affect any group in the reproductive age and perimenopause nguti mundu tangirwara haya mundu akagatia nikuri dawa nikuri dawa mundu aheagwo ta iron supplements iri tumaga fibroids ni tuibo twike ati tunyihe undu ucio ngene kindu gitagwo open myomectomy ino ni guthenjwo newe ngene laparoscopy ino ni iria mundu atonyagio kama machine kena kamera thiini gathiga gathinja newe ngene hysterectomy iria ikoragwo ni kweheria nyungu ya mwana na kana part imwe newe ngene hifu high intensity focused ultrasound to ablate the fibroids na maundu macio mothe ni atumia maragio na atumia ni maiguaga guoya guthie thibitari tondu ri kindu kiruo na maundu mamwe magatuma ni kaundu kataririo wega ha mundu angihota kurora tareke turekie na cartoon ndarikana hauma na cartoon kega muno page 17 page 17 tuone cartoon andu maragucaniria kihoto koroneka mundu wikirite nguo cihana riri mundu gitwo Kamau cia mucirithania hena jaji agacoka hena mundu wikirite nguo cia borithi hena munene wa borithi na hena mundu ungi wa ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC o mundu ri riu tukirira mekomba guthondekwo kana mekwirwo maimire bara mari othe riu ira kurahana gatia kana katini ratwira atia iratwira uria maragucania o mundu ni arenda akorwo niwe ngumo o mundu niwe uguthie ugutua yani uge wake niguo kuiguika muthigari ni arenda akorwo niwe wi bara EACC ni arenda akorwo niwe wi bara na jaji ni arenda ukorwo wi bara arenda kurehe magoti mau atuiga ma instant wira ucio ni ukuruteka nita gwaka niguaga munara wa Babeli uria wakirwo by the way jaji ni mari ruhonge rwa borithi hasa no nginya mahuthire borithi mahuthira Kenya police mari borithi gutire judiciary police gutire ndigwiciria ndioi kogo mari koroka nja eni tutigaikiria tamba tikire tucokerie na gatheti ya The Standard. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What?
to the action-packed Kong Kong land. Oh yes, watch these plus many more kids content only on Viusasa. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na nĩguo wĩgwatĩre rwĩmbo rũu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *496# na ndũkariganĩrwo atĩ Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tũgũthagũtha The standard, the standard. Nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa Waziri William Kabogo. Ati nĩkũ gũkũ tũratwarwo tũkarute wĩra wa ũkombo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa nĩ Russia na Akenya makoretwo makĩhenererio makerwo kwĩna mawĩra mega mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Agencies a gũkũ Kenya kana agents bagakorwo nĩ maratangathithia mawĩra. Tarĩu kerwo kũrĩa nĩ kũrĩ andũ metagwo pig farm operators. Ũgathiĩ ũkaruta wĩra kũndũ kwĩna ngũrwe. Ũrĩhagwo 76,000 mweri. Haya kana ũthiĩ ũgekaga wĩra wego packaging operators kũrĩa gũkoragwo na ũhoro wa gũpaka indo. Kũrĩa factory-inĩ ũheagwo ciringi 78,000 mweri. Production line operators tarũngwo nĩ kũrathondekwo gakorwo handũ raikaro nona ĩtagwo atĩa tarĩu rũngwo nĩ kĩndũ kĩrathondekwo ndũ na rĩngĩ mũndũ agĩikio ũguo magaikio ũguo gĩgathiĩ ũkĩrĩkĩte macini-inĩ icio ĩyo kũheo mbia cigana 61,000. Haya ũngĩthiĩ kũruta wĩra wa ng'ombe kana wa mahiũ rĩ ũkũheo 78,000 mũcara. Yo iko nĩ gũthĩnja Kamau Tabu. Ũngĩkorwo nĩ gũthĩnja rĩ mũcara nĩ 88,000. No wage wĩra ũcio ũngĩkorwo wĩ mũkũrũ makĩria ma mĩaka 40. Ithuĩ tũtingĩona wĩra ũcio. Ithuĩ tũtingĩoywo tondũ marenda arume makorwo mena mĩaka 21 nginya mĩaka 40. No kerwo atĩ nĩ ũrĩheagwo accommodation wa gũkoma, ũkerwo nĩ ũrĩheagwo gĩa kũrĩa na ũkaheo transport. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ wakĩria mathaa ma wĩra rĩ nĩ ũrĩheagwo ka overtime. Mũndũ agakiona kaũndũ kau nĩ kega no na werwo atĩa work in Russia werwo kwĩna wĩra mũnene mũno na wĩra mwega mũno wĩ Russia wakĩrwo maũndũ macio mothe ngiri 70 na ngiri 80 rĩ nĩ raheo ha kũrĩa na ha gũkoma rĩ na overtime rĩ ũkera andũ anyu kaimũnyumagarie nĩ ndona wĩra rũraya wakinya kũrĩa Kamau rĩ wakinya ũguo bũrũri-inĩ wa Russia ũkerwo we wĩra ũrĩa woka nĩ wĩra wa bara taigua mũrerwo wa mbere wakinya rĩ you are arrested. Ukaboka nyitwo. Then you are and you know that you have been lured into an unimaginable and perilous situation. Ukamenya riu ne hende waikio rere wahenererio. We bũrũri wene wathi kũu watu nginya passport. Magathi korwa tareke ngore agency icio iraruta wĩra ũcio hamwe na andũ kĩũmbe. Hena agency mweretwo Chelet Global Face. Nekoragwo na wamĩona ora mũno. Hena ngiretwo Talent Shepherd. Hena mũndũ ũretwo Gilbert Kirui. He ũngĩ ũretwo Edward Gĩtuko. Hena Judith Jerry.
Francis Wahome gikuo magitikaga maundu-ini ta maya Boniface Loyford Shefi Habiba na Dhahabo Mustafa nio marahenania na nĩ kuramenyekire atia nĩ andu 22 maranyitirwo me Athi River makiharirio guthie uria Russia. Yani ni muraigua uria kuhana kuu na bado no uratengera. Njoroge nĩ thina motumaga ti kwenda gwitu wa githinji nĩ thina uria turite twamenya nĩ twathomira na tutire wira nĩ thina uria wi mucie niguo ratuma tuheneke tugethe mawira ruraya ti kwenda gwitu twaciario twikora gutire onake ona gwa guikara nĩ thina ona irio cia muthenya umwe nĩ thina uratuma tuheneke tondu turenda guikara wega. Tathie page 3 wone mutumia abecoka page 3 wone mutumia tukwenda gukurana witagwo riri Piriton Kadha ri ni ara graduate KMTC ena miaka 36 Nkatha ambire kugwa ambere kuremwo ni kurikia thukuru na akihika ni undu wa mathina na tigo guo one of the 2006 ri arikia thukuru kuria Kisima Mixed Secondary kuria Meru ri niguo baba wao atukire violent kuri mamu wao. Her mother had to relocate with her to a friend for safety. No mathina maria turakora kuria micini baba wanyu na mamu wanyu makarua mamu wanyu akairaga kwira ni twithare makitigana agethi kwanjia kwendia kirafu na niguo akendia kirafu ri acamanirie na murata wa wendi mwega witagwa Irene Kendi uria ni gender activist uria wokire kumuteithiriria ni ambite akahika 2013 na akagia kana 2014 agicoka thukuru 2018 hindi ya Irene Kendi uyu macamanirie etikire kumurihira school fees tabaka ararihirwo school fees na akaheaga muthuri wake akamuheaga tigiti na akamuthuri wake akamuhe basic paid fare and basic needs wone kama mundu agambe gukua ngoro riu ararikiria githomo ageka KCSE na miaka 32 akinyita B- riu ni arathire kuria KMTC Nyeri na ni ara graduate ari nurse tamaka kau ni kaundu kega nona wagire mwana ukihika no uracoka uragia na second chance ya muturire riu ara graduate na miaka 36 riu nurse riu mundu ucio muturire wake ni wagagira na aikorwo wina wendi mwega na no hote guteithagiriria andu wona mundu ungehota guteithia amwe ni taru kama message ile tunacio hane nyingi muno tutungehota guteithia andu aya no ugikorwo wi hau itura-ini na wina uhoti teithia mundu ucio muriganitie atanakinya kuri ithue amu githomo ni kiingataga thina yes. Tuthie page 8 haria kienda wone andu itu tigai guthie Russia kwina mawira maroka na Ivasha page wajira page page 8 haria kienda na ndio niki gatheti ndeto taici mugaciheaga prominence tirugano rwego guthinikireria handu gakona-ini story no ha page 8 haria kienda My Mahiu report opens jobs for over 100,000 youth andu ngirigana rimwe ethi ni mekuona mawira kuria mwena wa Naivasha directly na indirectly na kuratika mugundo wakitwo kana dry pot ino yakitwo maika maingi makiri maika ngiri nyingi cia mugunda na ni gutuma andu na maikaraga mwena ucio mone mawira ni undu wa kambuni makiria makambuni maingi muno ma mabilioni ma mbeca maria marenda kwambiriria wira kuu. Haya thirikari tiari ni connected port iyo na reri nigetha hakorwo na urehi wa mirigo na njira huthu kuma port ya Mombasa guthie nginya mabururi maria turigainie no mirigo ya irikinyaga hau ikoyo rigathie Congo, Sudan, Rwanda, Burundi ni he ukona mawira maingi muno haria Mai Mahiu adeciria handu ha marori kumaga ha magathie nginya matirera magathie nginya Mombasa ri matikima riu ha makoya indo guku dry port magatwara na kuria ndeto ici ciario ni Lee Kenyanjui niwe waziri wa trade na investment na niwe wana Ikuru koguo ni aramenya uria aroiga mawira maria meguturwo kuria Mai Mahiu ni mawira makiri ngiri 100 koguo anake aria muthomete ya na inyu aria muthiete kuria nginya university na technical institutions ni mukuona wira mawira ni maroka na Ivasha tigamwe hau ni kaundu umenyereri ino ya Naivasha ni gutambio yume Naivasha ethie nginya Marafa na ku ucio githeti wira mawira maria meguka Mai Mahiu agikoni uri broti Mai Mahiu ndukamba kwendia kana njia gwiciria uri ukumeaka nyumba cia ukomborithia hau ni he gucenjia area nona nginya barabara ni irako ino ya kiria nduo ni gutuika nduo itura riu riothe njoroge nyetekia ni gucenjia na mawira ni mekuoneka Mai Mahiu na Ivasha guthie reke ngwire ndona igituika sete matuko maroka
tungithie mbere hanini ndona page 10 na Ikuru ndona andu ni mareyoire mugunda urari riri ndona page 10 andu na Ikuru ri he mugunda uregwatirwo ni mundu kiumbei andu marathire kuo kuria kwa Mkarabati kuria Rongai kundu kuretwo All Rongai handu hetagwo Tulobmoi marauga ni mugunda eka 16 na shamba iyo ni mahetwo ni Moi marita community mugunda ucio gicoka gwakwo ki wakitwo kanitha na thukuru na kurati katire ni andu eri meyoire mugunda ucio na magathi makoya roni rwa ciringi milioni 17 naguo riu aya marakiumite na hiu njogoma matimo mathi makaiga Land Grabbers yacio kuria na Ikuru Rongai hau kianda kuria Laikipia ri he afitha wa borithi urarathire mundu handu hetagwo Drumo kuria trading center over alafa fare aracoka areyuraga aroraganire ni undu wa wendo afitha uyu aretwo Peter Masharia na akoragwo haria Drumo patrol base na aroragire mundu witwo Benson Kipkemboi wa miaka 29 akihũthĩra mucinga wa G3 amuraga ati tondu riri ni aramuonaga na muiretu mendugu riu muiretu ucio ni arethwo nigetha agiteithĩrĩrie uchunguzi uyu taru kuratika afitha uyu athire gucaria Raji haria Drumo center akira Kipkemboi akuhe na pool shop haduka ya puru and then proceeded to his post where he committed suicide at the door of his house alicoka keita haya ugethia hau page 11 turero ria county ciekete na bia cia development moko makamuno ati hari mbeca cia maendeleo iria inego county mahuthirite 2% 2% of their development budget ta imagine 2% besiria county cia heo cieka maendeleo ri citireka maendeleo mau county iheagwo bilioni 220 cieke maendeleo no mahuthirite 3 billion icio ngecio othe iko kurati katrire kurati katrire Isiolo county ri ni igite na the highest absorption rate ya bia cia development na kinyetia 15% romirwo ni Kirinyaga mena 7 Machakos Mandera Muranga Kitui Makueni mena 5% aya ngime kwena 20 counties zina 0 matiuthirite ona ciringi gwika maendeleo ko wao tuthomere county ici na Manyandaro ndigakorwo ho ni Kirisho Tana River Turkana Bomet Siaya Trans Nzoia Baringo Kilifi Kwale Kajiado Kisumu Mombasa Vihiga Busia West Pokot Bungoma Uasin Gishu Wajir Laikipia na Kisii gutiri ona ndururu ihuthiritwo thini wa county icio gwika maendeleo 0k absorption on development andike hihi nigo ndarigo ni makete Njoroge Laikipia ona gatururu wa mbere riri gatiuthikite gwika maendeleo hena riri hena kindu hena maundu mamwe maramagia imwe ni riri delay in submission of county appropriation act budget books and governors rigo matiri maranegera nyakangorore kana mekite no makoni mekite no ringi matithurimitwo undu cio ngi riri delays by the national treasury to disperse equitable share of revenue thirikari gakon gitumi kiganu ekyo gitumi tondu thirikari nene ni macarithagiria haya magakorwo ingi county icio ni randa perform hari gucaria mbeca ciao ni own source revenue na increased over dependence on funding from facility improvement financing na high levels of trade payables riu ri ni marahoya abunge atiriri magavana mateithie kuhitukia watho uri uritigagira mbeca cia county ni cianeano gwikinya mweri 15 o mweri 15 thirikari cia county kanengero bia ciao no korwo ni watho tondu thirikari nene Njoroge ni hahamaga county na ni rega kumatumira bia hiria kwagiriire kana igatumwo muthe wa mwisho kana icerithĩirio riu riria cioka ri cingirutithio wira henya mwitagwo etagwo ifmis agehikagwo mweri cigana ukaigwa ati muthenya ucio rahingwo ma niguo bia cio ima agacoka kahani county niko ithondekete nyamu iria cietaga CADP ndikaitwo CADP kana county something ndamenya CADP na ni kuri nge ya annual
integrated na annual, yani gakorwo ni bangite mubango ya miaka 5 iguka na mwaka riu ingicerithirio bia ri mutiri ndu mungika ici ndeto ni turiaria wega na riri na muthuri ugwitwo Gabriel Ithumbi uria wa kuria Ndaragwa ninyonaga ni amenyaga maundu maya ma budget na mibango ya mbeca cia ukuria wa matura nigetha county maheagwo bia uria kwagiriire. Page 12 ni haria kona ni haria iguru kugundu gwitwo Naivasha ni kigweka ningi andu a Naivasha ri hari handu to kihoto barabara ya Naivasha guka mai mahiu ri maronia mutumia ikarite rungu rwa muti acoka ari ikia kirori na ni nako in Hamid 30s mutumia ukuru wa miaka 30 gitagati-ini miaka 30 gatagati ka miaka 30 nginya 40 ri araikarite handu mathaa maingi muno atekwaria na mundu aracoka hindi ya kirori giukite ri areikia haya Naivasha nakuo kwina maundu ni waigua Naivasha kuma mwaka uyu ni gukuite andu 50 kwiyuraga kana kuragwo agiginya depression. Naivasha ni kikiuru kana kundu gugikura Naivasha nakuo ri kwina tundu wetumiraga tuhoro andu gukua kwiyuraga kuragwo tariu haraonekire mundu ungi uroragirwo haria mwiciringeri na mwiri ugateo kioro ni atia Naivasha. Tuthie page 19 turekererie nigatha twamukire CS Kabogo. Page 19 ni kahua kahua ni karaiuo kuria Murang'a. Hayai Coffee Factory robbery. Uici wa kahua ni ucokete Murang'a tariu githeikiretwo Marimira gya kuria Kangema ni marairwo ngonia 15 cia kahua na kuratika gengeno kana mikorene irokire iraingirire factory thinacara cia rucini na maracenjia gugicenjio shift ndi ari gukoragwo Oshman wotuko ni akunengera wa muthenya na maratika advantage tondu riri kaingi ukoraga Oshman tondu mwamenyerire ri mutindari mukirana niraga we ni kungora ndatiga kina hau kumbe hindi no maracenjania wira ri mikora ri no ira mathoma they were allegedly taking advantage of night guards failing to formally hand over to their colleagues. Ne wagirire ndwagirire kuma kama unetago wiro wito taithi tujimatu tonete waihura na jenga no ginya waihura tumweterere na kadudu rudo ara ruko rwa yari maratikira advantage go gituka atiriri kundu kimakiti andu kuuere mari magai we ni tondu riri kahua kena mbeca muno kuria Nairobi Coffee Exchange kuratuka kahua ni kararihwo wega na kahua gaka kamenyeka muthenya wa kimia ati ni kaiye Sandro Rusini go magire mundu urakaya na magicoka makimenya ati farmers magiuga makorenda CCTV ikwate tondu after kumenya kahua ni kaiye murimi moreto wanji ko charite wanji ko arauga atiriri niki thigari ciakaga hindi kahua kaiyagwo the absence thigari tiari kuo ona guards gutiari koguo ni gukorwo nginya na borithi armed na ni koragwo na factory guards matiari kuo gakeiywo we need full accountability ni ama ya maire kahua kau kamarimira kamu wabe umenye kahua gatikuagwo ti kindu gikia ti ta thimu ni guikia muhuko ti ngwe ya mwire ati ni guthire humbete guti mundu kumenya giki ni kindu kirabatara gukuo na gitwarwo handu gikuo na machine iraruruma kiagererio ku ngonia 15 njoroge citige kuona ciande na ikuro na pick up kana lori chairman wa Iego Cooperative Jogona wa Karato aroiga ni mararora kiria CCTV nigetha mamenye ni amaire kahua ka Marimira Coffee Factory Kangema. Wapejio tuliri ni korona ni atiriri kwena report irekereirio ya kwena ni atiriri kwina mathina maingi muno metagwo systemic failure kule kwa police service watu ni kulikirito rigid bureaucracy ati no ginya wikiona yani nona maundu mataratora na mahinda gucenjia kwa mahinda ati kama ungibatara rutha no uhoire ngania ungibatara gwika undu no witire ngania undu ucio ni kindu kiretwo weak management and chronic resource shortage wakoro ginya gutire mbeca cia kuigana cia guteithia maabitha a borithi na undu ucio ngene maratiga taru andu mekaga investigations taru kama uringi maabitha ore waheo ira etagwo kangi metagwo ayo konde na mbeca cia guthie in fact ararira na muthitangani taru kama wikoro wina gacira ri no rafoso ko he muthigari mbeca cia guthie gwika uthuthuria aya gutakire bia ona kumuhe cia maguta he ndndaigwe ta ukiro ati mugekira ngari ya borithi maguta no gakora atiriri ginya cira ni warugama miaka mingi muno taru wamenyeka ukarora naku riu ri hau ha mundu ati ni ahoya rutha culture of fear ni kuigwa na guaya that suppresses internal accountability utikihuthirwo AI haya kwina kindu kekire to impunity AI no irutira wa borithi
ni muno ni ndikihuthike yo ni gutugitira technology ĩngĩ taru no na ruraya mahuthagira nginya kirito body cam body cam ni riri afitha wa borithi wothe ni ari kamera yake nigetha riri ona kungirwo ni urahinyiriirio ri uria wothe araugaga ni murekonde no kukua mucinga na kwenyerani na icire ithe tutirabatara mundu dwe taru surveillance ri taru AI taru igikira biometrics na kinakiri ati kama undu ngitonya ndingihingura murango ndungihinguka yaga guko recognize kogo mukora ni kugiriria indo ta Bulgari na maundu mangi maingi muno haya good riu ri arafu kindu kingi frequent and abrupt transfers kuhurwo transfer uguo kihorera na transfer tari na gitumi kaundu kanini tu ukauga mundu atumwo ona ko ni Kenya but waturo kuraihu tari punishment tigo gwe riu rogethie utuike whistleblower ukoro junior officers who speak out are often sidelined with senior officers focusing on silencing whistleblowers nyukire afitha borithi arokahetia twire ati uria borithi kuhana na ku na gutike niwe ukirutawira gwa thigari ire ni maitho nyonera gutojiguira kanua kira you are there to be seen ritho nyonera gutojiguira kanua kira ukirutawira gwa borithi waria aya nene agakumurika ni ngatheti yo igatithwe njoroge hena riri uhoro ucio wakira ni ukwendwo urorwo na njira diku hanini na ukuona uritu horo wa Naivasha ogwa andu makwite mwaka uyu naje kwiyuraga kana kuragwa andu 50 ndiro aingi muno no nyende twita media tumurike ndeto yo tumenye niki kiraria kiria kingi Naivasha ucio ni uhoro ngekora wi munene muno kumurikwo niki kirahathie na mbere Naivasha oto ngatheti ya Declaration yandika death on highways machunguze Naivasha deaths niki andu mareyuraga uguo Naivasha niki kirathi na mbere niki andu maroraga no uguo kuria Naivasha makiria ma andu 50 mwaka omwe moragitwo kana meyuragite ri ucio no ndwagirwo ukorwo ugikuo no ritu ni atongoria eni kana by the way atongoria ni maragi horo wa welfare ya andu ni wega kuigua andu atongoria aya ito ni gwa tamaragi horo wa welfare kana niki kimaragi horo wa tareke twambiriria na riri the recent elections ile ari mbere twambire mwananchi wa mbere ri ni ahirwo kanya ga kwiyaria kiri arenda ni akiria kura kana yari riri kana yari haro ya Professor Kindiki na Gachagua muthenya wa githurano ri mwananchi ni aheirwo kanya tondu ni akiria kura ndabi atiri issues cia keri wa they articulated nitukwenda twambe turire riri the personalities twambe tumenye a Kenya nikindi ya Kenya twambe tumenye riri mathina maitu tu twambe tumenye mathina maitu tumandike handu tuge thina wa data mu Kenya ni thina 1 thina 2 thina 3 then joke ndore andora marenda kurugama ngarorithania mundu candidate na thina uria ndinaguo na uwezo wake wa kuhurana na thina ucio tadigira karata thikau we niga kundeithia nyandike tu maundu njitikiria ngutige umuthi ni ngakura kuria ndirari ne nyambe hiuke handu ni tukaria rucio ngai njega ngai agutongorie na kumenyerere na kuyohotani kuria wathie ni watwira rucio ni na nire Kenya mukire waziri William Kabogo tushire mabururi tucoka tuogie na ndagitari Lucas Gachero na akatwaria ciogima wa mwiri niguo thutha ucio nderitori ni ukorwo akinya mena njenga moerere na no agaithio ni coco Nyakairo ndageithika muno wa Nyakairo aranjira ndimugeithia ati haria tirumu haria tirumu ne horaria kamito ne haranywa gacai muikiria kanyamu ikiria wa Nyakairo kindu coco wa Nyakairo sawa muikiria kindu sawa ndatoirie magego ndatoirie magego maria kamito